Notithia kuma mweri wa Januari iria onjoria maheirwo irathira utuku wa muthenya wa keri na kiria maretagira ni icoka ria thirikari ikimahamurithia. It was very wrong for the government coming at night and destroying our property. That is worth millions of money. We have investment here worth more than 200 million. You know? Mbere ya mihang'o ino yomumurithite na mbere na guthukangia indo makiria, murugamiriri wa NMS Major General Mohamed Badi ekinyitie mugunda-ini niguo kunyitana na onjoria aria makoretwo magiteta aingi ao mari mihang'o-ini ya kuonokia indo ciao mbere ithukangitio makiria. Edi Badi ni arutite watho wa kurugamia mihang'o ino akiuga gutire monjoria agukorwo agithamio. We are not chasing anybody away. These restaurants you see here are part of the essential services that all passengers are lighting or embodying any of the PSV will require their services. Badi ugite wakiuria uratumite mubango wa kuhamurithia onjoria wa Biko utanyitwo guteithiriria na njira nene hari kunina mwatikano munene wa ngari uria ukoragwo tauni-ini ya Nairobi amu gutanyitwo gwa kuthiteji ya ngari iria ikoragwo na ngari cia kuma barabara ya Mombasa, Machakos, Gongu na Rongai. We are in the process of reducing congestion or traffic flow within Nairobi CBD, and one way of reducing the traffic jams is to ensure all the public service vehicles have a terminus outside CBD. Onjoria maugite ni makenereire itwa ria kumetikiria mathina mbere gutabania biashara cia mugunda-ini uyu amu kumathamia kungi matigite magitara hathara nene amwona matire na handu hangi marahetwo ha guthamira. Hane he kugena bus station imwe nene muno na akauga hindi ria rako changes iria igukorwo ikiendekana tukinyitanire nake na nitwetekaniria uguo nitugwika no undu uria wa bata thaa ici ni ati andu othe nimero mathina mbere na wira wao na matikurio ni mundu na matikuhutio toria murakionete ira makirira. Badi ugite waki wa thiteji ino njeru no guteithiriria gucenjia uthio wa Nairobi amu thiteji ino rakuona njira cia kiriu nitanyitwo gwa kuona muhiano wa thiteji ya matatu ya Greyhound iria ikoragwo tauni-ini ya New York bururi-ini wa Amerika. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.